Mwiroreri Wariri TV umuthi renda tuhugure imwe kwa imwe ginya kaunti ine ya Naikuru iria ine lia Surai ndirakumenyithia maingi megie iria lia Surai nyitenera nanie tumenye maingi megie iria rere kaunti ine ya Naikuru gukoragwo na maria manatu nimo iria lia Naivasha Naikuru Elementaita na iria rere lia Surai. Iria lia Surai likoragwo rira mai mashube na rina wario wa ngiri imwe magana matandatu ma mirongo itandatu na mugwanja no rikuwa fiti ngiri ithano na magana mana ma mirongo itandatu na kenda. Makaine wa ngiri igiri na ikumi na ithathatu makiria ma famiri magana meri ni makorirwo makihamurithio ni wongerereku wa mai iria-ini riri thutha wario kuna. Ona thengia wa iria ya Surai gukoro ari kumwe kuri kugucagiria agendi gitaro-ini kia Rift Valley no riteithiriirie aikari agicigo giki hari kwimathira ubocho na njira ya gutega thamaki na kwendia na makiria ma mothe riria agendi macera gicigo-ini giki ni mendaga gukuo ni tutaro undu uria ugunite beu njiri na njira nene. Oho iria riri ni rikoretwo uguni munene kuri mahiu kuona ati mwena wa Surai ni kugumagirwo muno ni ukia no iria riri rikahonokia mahiu na njira ya mai ma kunywa na kuona no muhaka ingiakiinuka na thamaki no muhaka ingiakiingira gataro-ini gaka nyitanire na ategi a thamaki niguo ndinyinuke na thamaki ino kwihoka ni mathoma maingi megie iria ria Surai ngiribotera Riri TV kuma kaunti-ini ya Naikuru guku ni gicigo mbunge gia Thubukia. Retoria kwa ni mwihaki wathobe.